Nimitangiko ene ngari ici cia ukuui wa muingi maugite makoretwo makigerera kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ rĩu kũrĩa ngari cia thengia ya kũnyitwo imwe wacio ikoretwo igithukangio. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩ cieheri-inĩ cia kũrĩa mabatiĩ gũkuĩra o ũndũ ũmwe na marĩhi ma kanju ma kwegemia ngari ici. Matongoretio nĩ mũikarĩri-gĩtĩ wa Steven Muri, ene ngari ici maugĩte rĩu matingĩkirĩrĩria rĩngĩ kwagagio makĩria, rĩu makĩheana notithi ya thikũ mũgwanja ngari ciao itige gũtitimũrwo, kwaga ũguo makorwo makĩiga mĩro yao thĩ. Gũtirĩ stages designated as per the Traffic Act, no warũgama harĩa ũrarũgama ũgakora nĩ wahingĩrwo nĩ ngari ya COVID. Ũgĩciria nĩ sanitizer megũkũrehagĩra rĩ, ũgakora mũthigari ũraingĩra ngari yaku. Ũndũ wa mbeca cia thirikari kana cia county government itũmĩke ũrĩa irenda gũtũmĩka, ciathondekeirwo ngari na ikĩnengerwo anake, ndiũĩ kũrĩa maumire mateng'eragia ngari citũ macihũrage na thimbũ, nĩ tondũ rĩrĩa ũkũgũtha ngari ya mũndũrũme ũkoraga icicio na ndarĩ na mbia agathiĩ kwendia mbũri kana ng'ombe nĩgetha ekĩre gĩcicio. Ugo ni kumuraga muoyo. Kama gari yote ile itashikwa pale na county ikose kuachiliwa, tutawapelekea magari yote pale na tutafanya maandamano kwa hii mchi. Sababu sasa tumechoka na kushinda tukipembela sana. Ni mokirire ya mwa maabitha thirikari ni ya Naikuru ni kiria maugite ni gutharalia ndogo yao na governor Kinyajui. Makiugona mageria mao magwetha kihonia kia ndithimurano ino matikoretwo na umithio. Mieri itigarite inana kana kenda ni tukumiriria ruo ruru no amenye turarumiriria twi na ruo muno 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 tigua ta twi Kenyans Naikuru tondu kwagire mundu wehingeire kuria rugongo daragia na andu giri votera kameme tv kuma town ya Naikuru ritwa ria kwano wa ngobe wa maina.